Were being procured by counties. Muthurimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu akinyirie mbere ya kamiti ya Senate gũthũrima kĩgĩna kĩa mũingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ makaunti-inĩ nĩguo gũtarĩria ũrĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na makaunti kũrũmĩrĩra njorotano ya nũ ũkoretwo agondereire wĩra-inĩ wake harĩ ũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ. Gathungu akĩambĩrĩria nĩekĩrĩire nganja riboti iria ikoretwo igĩtemanio mbunge-inĩ ya Senate na magavana ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ makaunti-inĩ. Akiuga nyingĩ ciacio itikoragwo ithũrimĩtwo nĩ wabici yake kumana na mũtugo wa makaunti kũng'athia kũineana kũrĩ maabitha wabici yake nĩguo ithũrimwo. Do you have a documentation expert to confirm that indeed the document you're now getting at the committee level is an authentic document? Because sometimes I doubt some of these documents. We have seen even in public domain when some of the committee hearings are taking place, questions on authenticity of the documents that are being brought to the committee. Ica-inĩ ikuhĩ amwe ya magavana arĩa makoretwo magĩkinyia mbere ya kamĩtĩ no morotaga wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩ gũkorwo ĩtaranĩirie na ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa Gathungu ateanĩirie akĩũria kamĩtĩ no gũthugunda njĩra ya gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho magavana aya nĩ kũng'athia kũrutithania wĩra na wabici yake. It's not a matter of my auditor coming in and that's when you're discussing what do you need. Every document should be available. So there has been late submission. And the law says there are sanctions and penalties for late submission or delayed submission or lack of cooperation with the auditor or even misleading the auditor. You can invoke the Public Audit Act and you have the power and authority, Honorable Chair, Honorable Members, to sanction those entities where I have clearly indicated there were no documents or there was no support or there was no accountability. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ũmũthĩ mũigana wa kaunti 14 itirĩ ciĩtĩkĩre kũneana riboti ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna mathibitarĩ-inĩ ma level 4 kaunti-inĩ icio iria nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi, Mombasa, Kajiado, Kirinyaga, Meru, Tharaka Nithi hamwe na ingĩ. The client has been given ample time to respond to the issues. Now, when they decide to come here with cartons of documents, you must ask them, why did you waste the time of the auditor when you are supposed to explain these things? Where are these documents coming from now? And I know you don't hold the hearings a day after I submit my report. It could be 3 months, 6 months, or even sometimes 1 year, depending on whether you have a backlog. So where are all these documents that they are now bringing to you? Kamĩtĩ ĩno ĩkĩranĩra gwĩka ũrĩa ĩngĩhota kĩwatho kũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari harĩ gũthũrima kĩgĩna kĩa mũingĩ harĩ hamwe na kwendekithia nginya mogarũrũku watho-inĩ wĩgiĩ ũnyabari wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Go as per section 31 of the Public Audit Act. It is quite clear. It says if within 14 days the Auditor General has not received any other additional information, then the Auditor General publishes renders our opinion. At the last count, I have over 12,000 entities to audit, 12,000. Now, if I'm going to use my meager resources to build capacity for every accounting officer or every public sector entity, there is no time that I have for audit and for training, all of them, and there is also no enough budget to do it. Gerivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.